Thegio muno makiria ngakihoka no rathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni tariki 23 mweri wa Januari mwaka no wa 2019 nituoka niguo tukorwo tugikurehera mohoro ni amu ndarora thaa yakwa ithana rio rihandite oro wega na mamwe mamre tukuhaririirie igongona ria kuhaririria mathiko ma andu atandatu aria makuire tharikira-ini mukawa-ini wa Dusit nirikorwo rigitafanio muthenya wa umuthi thiini wa kanitha wa Consolata. Murutwo mwe wa University ya Mount Kenya kuragwo ni ekina ya Keinuka. Thirikari kwaririria mutaratara uria ugukorwo ukihuthika hari gutara muingi guothe bururi-ini mweri-ini wa kanana. Na ni tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa mohoro ma cigi mathako Ken Maina niguo korwo gitumenyithia ni marikwa tuthagathagiire thie na mbere na guikara mitambo-ini ni turacokereria niguo tukorwo tugukumenyithia maya na mangi maingi. Orege toka kunyita ogeni gikunjo-ini gitu kia mohoro ritu rakwa ni wa Kamau na ke mutori witu na njira ya ciiko etagwo Susan Kife. Na nie ritwa riakwa ni mwiruri John Monarere ni ikereka ria mbere ni gututhia na mbere na kumenyithia mohoro maria tukuhaririirie tukiambiria ni ati igongona ria kuhaririria mathiko ria andu atandatu aria makuire kuma na tharikira iria yahanekire mukawa-ini wa Dusit mwena wa Riverside guku mucii munene wa Nairobi ni rikorwo rigitafanio kanitha-ini wa Consolata mwena wa Westland. Thutha ucio family arata hamwe na aruti wira mukawa-ini wa Dusit ni magire na kanya kana ni magire na ihinda ria kuona miri ya endwa ao. Matukito wa mohoro Jonde wa Kung'u ni egwikinyitie mwena ucio na tuhaririria riboti ta ino. Igongona ria kuririkana aruti atandatu a wira mukawa-ini wa Dusit Westlands aria merega gutharikirwo na muthia miturire yao ikianangwo ni mirunguru ya Al-Shabab ni ritafanirio kanitha-ini wa Consolata Shrines ni urugamiriri wa mukawa uyu. Atandatu aya ni magathiririo ni megutura maririkanitwo ni undu wa urume na wirutiri wao wira-ini kuma riria maingirire kambuni-ini ino na magakorwo magitongoria na kunyitirira iturwa ngurani. Chris, Bernadette, Erickson, Trufosa, Dedricks and Zachary will forever be in our hearts and remembered for their bravery. They are our Dusit heroes. Beatrice joined Dusit D2 Nairobi in 2017 as the personal assistant to the general manager, but really her title have been universal assistant because she was one of the most helpful persons you could ever wish to meet. These are the words coming from colleagues and friends who know her. Caring, dedicated, and with a heart full of joy, she devoted herself to the service of others, and she was always delighted to do so. Urugamiriri wa mukawa uyu wa Dusit wakorwo kiuga hari bata kunyitanira mahinda-ini maya maritu nigetha gutwarithia miturire na mbere. In the darkness, we must try not to forget that there's always light. And as a global family, we must grasp hold of and nurture this light together and forever. By supporting each other through these difficult times, I'm sure we will all prevail. Igongona utaririria kuririkana andu aya atandatu no ritafanirio ni murugamiriri munene wa urumwe wa mikawa ino ya Dusit bururi-ini wa Thailand. Super G uria niwe murugamiriri munene wa mikawa ino ya Dusit guothe bururi-ini akauga ni manyitanire na bururi wa Kenya mahinda-ini maya maritu na nimekunyitanira na family cia andu aya atandatu niguo gutigirira mibango iria marari nayo ndinakorwo ikirugama. We will do everything possible that we can support them. We provide some, financial support to them. Obviously, that's the least that we can do. We also create the fund, donation fund, that we can also collect the donation from our Dusit families. At the same time, we look further into the family of our staff. What else can we do to support them? Could be some educational support to their children. Adine ha ceceni ya Gikuyu Television njitikaga Jonde wa Kung'u. Na kuma guku gwa ceceni ya Gikuyu TV tugakiendithiria
arata hamwe na family andu aria marikitie gutigwo ni endwa ao. Niguo tukirora riboti ingi ni ati thirikari ni yaniriire mutaratara uria ugukorwo ukihuthika hari gutara andu guothe bururi-ini kuria ruhonge ruria rurugamirire mihango eno rutanyite kuhuthira makiria ma macini 100,000 ria 65 mihango-ini eno. Murugamiriri munene ruhonge-ini ruru Zakari Mwangi augite andu matanyitwo gutaro kuma tariki 24 na 25 mweri wa kanana mwaka uyu tore mwandiki witu wa mohoro Kamau wa Nyaguthie aratumenyithia. Meharĩria ma mĩhang'o ya ũtari wa andũ gũkũ bũrũri-inĩ na iria irarĩrĩirio gũtabanio mweri-inĩ wa ĩnana mwaka-inĩ ũyũ nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ nĩ honge iria irakuruhanio wĩra-inĩ ũyũ thirikari-inĩ. Ũtari ũyũ wa andũ na ũrĩa ũtabanagio thutha wa ihinda rĩa mĩaka 10 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũkorwo ũrĩ wa kanana gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Rita rĩa mũthia mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩgĩkĩka gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩ mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa ũtari ũyũ wanĩrĩirie bũrũri ũyũ warĩ na andũ milioni 38 397 maumĩrĩra marĩa makorirwo magĩrĩtio mũno nĩ atongoria a kĩũteti na mĩthingi ya atĩ nĩ makorirwo magĩthogwo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩũngano gĩa kũmenyithania ciĩgiĩ meharĩria ma mĩhang'o ĩno, Minister wa kĩgĩna bũrũri-inĩ no Henry Rotich nĩ akorirwo akiuga ũtari wa andũ mwaka-inĩ ũyũ gũkorwo ũgĩtabanio kũhũthĩra macini cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtũngania maumĩrĩra ma ũtari ũyũ na njĩra na ihenya makĩria, na ũguo gũkorwo ũgĩthengia nganja mũno kũrĩ ateti ũndũ ũmwe na Kenya arĩa makoretwo makiuga atĩ mĩhang'o ĩno na hau kabere nĩ ĩkoretwo ĩgĩthogwo na njĩra ya kwenderera ndũrĩrĩ imwe bũrũri-inĩ. This census process has fully embraced modern technology, has already been mentioned. And I hope the Director General will demonstrate the gadget that you have just shown me that will be used in the process of collecting data. And I hope it not fail like how technology has always been. Akĩũria ciĩgiĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, Minister ũyũ wa kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩ akorirwo akiuga thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno, na oho akorwo agĩteanĩria ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩrwo nĩ amwe a atongoria matongotio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, na arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mbeca nyingĩ harĩ mĩhang'o ĩno ya ũtari wa andũ. Ũtari ũyũ na ũrĩa ũtabanagio nĩ rũhonge rwa ũtari nĩ ruo Kenya National Bureau of Statistics ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi milioni 18.5. Akĩarĩria areti na arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria waraganu harĩ ũtari wa andũ mwaka-inĩ ũyũ, Minister ũyũ nĩ akorirwo akĩmoria matige gũkorwo makĩrikia ũreti mĩhang'o-inĩ ĩno kuona matacũkia maya menya gũkorwo magĩthoga mĩhang'o ĩno ndagĩka ya mũthia. It is good that we give KNBS a chance to do their work properly. As opposed to, hearing political numbers. Their job, as you know, they have been providing or compiling statistics of other sectors, not necessarily only in population. They have been doing it in a very professional manner. So, as they invest on this and they governed by best practice, our hope is that we will get quality, accurate numbers. Ona wa Kenya na mũno arĩa marethana na wĩra ũyũ wa ũtari wa andũ nĩ moririo makorwo magĩthemana na mohoro ma maheni ma mĩeke ya mawĩra na marĩa makoretwo magĩtambio nenda-inĩ cia kĩrĩu na kũrĩa makoretwo magĩtio mbeca nĩgetha makorwo magĩtambũrũkĩrio mĩeke ĩno. Let me caution the public against falling prey to fraudsters who have formed a syndicate to defraud Kenyans with promises of securing jobs in the forthcoming census. Let me reiterate that the government does not require individuals to pay any money to be considered for employment. Bata mũnene harĩ ũtari wa andũ bũrũri-inĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũhotithia thirikari harĩ mĩbango yao ya ũgai wa mbeca, ũhĩtani wa ũthĩni, mathomo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na marĩa makoragwo makĩbatara ũmenyo wa namba cia andũ na arĩa makoragwo magĩikara thĩinĩ wa bũrũri. Handũ ha ceceni ya Gĩkũyũ TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Nyaguthie.
Ocio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyaguthie akĩrĩ na riboti. Tũgĩthiĩ na mbere atĩ kumana na wagi wa ũgitĩri gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ wa kaunti ya Pokot ya ithũĩro, atongoria a makanitha kuma mwena ũcio nĩ magĩte na gĩikaro nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Gavana wa kaunti ĩno John Lonyangapuo ni umwe wa atongoria arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũcemanio-inĩ ũcio, akiuga ũthii wa na mbere nĩguo kinyanĩre no nginya thayũ ũkorwo ũkĩonekana. Tunaona ya kwamba tukiendeleza mambo ya amani kama watumishi wa Mungu katika kaunti yetu ya Pokot pamoja na majirani zao, tutaona ya kwamba amani itarejea katika nchi yetu na tutakuwa na maendeleo. Hasa tukifikiria kama sisi sasa watu wa kanisa ya dini ya Roma of Pole tunapakana na majirani, watu wengi tumepeleka kanisa katika mashinani pale. Tunajua kanisa ndio inaweza ingia kwa watu na haitapakua, kwa sababu utaona ya kwamba katika mambo ya kueneza injili haina upakuzi ya kwamba ni rangi wa aina gani. Tumeamua kama viongozi ya hii kaunti kujumuisha kila mtu katika hali ya kutafuta amani mipaka yetu yote ya counties na mipaka yetu yote ya nchi ya Kenya na majirani wetu. Na nataka nishukuru delegation ya kanisa, pastors wengi wamekuja leo kututembelea, kutuambia jinsi ambavyo wanaendelesha injili ya mahubiri na injili ya kuishi kwa pamoja. Umeona kuna wengine wanatoka Uganda, Kadam, wengine wanatoka Sebei, wengine wanatoka Marakwet, wengine wanatoka Turkana Sai wenye wako hapa. Na kama governor wa West Pokot nafurahi kwamba nchi ya Kenya inasaidiwa kuwa na amani kwa mipaka zake zote, na wakaaji ya hii kaunti wanaanza kupokea matunda mazuri ya amani. Na tukirora riboti ingire haha yake hani ati murutwo mwe wa thukuru wa University ya Mount Kenya ni oragitwo na njira ya guthecangwo na kahiũ ni mikora gicigo-inĩ gĩa Kiandutu mwena wa Thika. Eric Mugabi arerikana aratharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ acio akĩinũka mũciĩ aumĩte thukuru marĩ na arutwo angĩ atatũ, kũrĩa maugĩte Mugabi arathecirwo mwena wa umotho wa gĩthũri gĩake. Gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ mwĩkũĩrwo na ũmwe wĩkĩtio ngono gũkinyanĩria rĩu, ona thengia wa mũingĩ mwena ũcio kũmenereria kuongerereka gwa ciĩko cia njũragano. Njũragano cia arutwo nĩ ciongererekeire na gĩkĩro kinene makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie arutwo a thukuru cia ikĩro cia igũrũ kũrũrũngana mũthĩ wa ira makĩmenereria ciĩko ici cia ũnyamũ, makĩhoka ũgitĩri kũrĩo nĩ ũkũgacĩra. Ona magĩthiaga na mbere kũmenereria njũragano ici itigũthiraga ciatĩra, kuona mũrutwo ũmwe wa thukuru wa Mount Kenya University na ũrĩa ũrĩ mwaka-inĩ wake wa kerĩ nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ. Kũringana na arĩa mararĩ nake nĩ atĩ maraumĩte thukuru magĩthiĩ mũciĩ, no marahobanĩrio nĩ ekinaĩ itũra-inĩ rĩa Mabanda mwena wa Kiandutu, na mũrutwo ũyũ arekora hatĩka-inĩ. Came behind us and told us not to make any noise, but unfortunately all kwa bahati we scattered with my friend but Eric was captured. I screamed, the attackers ran away. When I ran back to the scene I found him. Alikuwa shandungwa kisu. Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere gũgacĩrithia ũgitĩri na gwethana na ekinaĩ arĩa maragagia mũingĩ mwena ũyũ wa Kiandutu, kuona ũgitĩri nĩ ũhotomete makĩria. Kuna yale ambayo tunaangalia upande wa patrols, tutasaidia polisi kuongeza magari, na ikiwezekana hata area hapa Kiandutu tutaongeza police post, kwa sababu bila tunajua kuna vijana ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo sio mazuri, lakini upande wa security yetu imefanya mambo mazuri, imekuwa ikiangalia upande wa security, na kama bila tunajua security huwezi kuwa pahali popote. Sasa tunaomba wananchi wawe waangalifu. Wahu wa Kamau ĩyo nĩ riboti yake ya kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Njiro wa Gata kuma kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ wega ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kiandutu ũkorwo ũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtharĩkĩrwo na njĩra nene mwena ũyũ no akorwo gĩikara na thayũ. Ona thirikari tũgakĩhoka arĩa maragĩkorirwo magĩka gĩko kana gũtabania gĩko kĩu nĩ megũkorwo magĩikio ngono na ihenya o ũrĩa kwahoteka, nĩguo tondũ mũrutwo ũcio no rĩgwa ararĩ mwaka wake wa kerĩ. Na maũndũ maya ma arutwo gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ makoretwo makĩumĩria mahinda kwa mahinda, na tũkona arutwo marĩ a kũrũrũngana
makimenereria njuragano iria cikoretwo cikionekana niguo koguo thirikari ni agirwo korwo ikirora maundu maya gutigira ati ona arutwo nao ni makorwo magikara mari na thayo. Na riboti yo mwiroreri ni yo kutuhe kanya twambe tuikirie oro hanini no ndugagithie haraya ni amu ni turacokereria tuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maria tutigariririe metha-ini itu. Itikira gututumira ndumiriri nguhi kana riboti oro yothe uri nayo kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo kibugu 721 inyanya kenda kibugu 311 ndugacenjie mitambo.